atongoria marĩtie marĩ mwena wa Kilimanjaro Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiko-inĩ ma njorua ya wĩyathi Agnes Muthoni ũrĩa ũnanagio ta Major Gachefu. Mama na wazee wale walifanya kazi kubwa, na ndio tumekuja hapa ili tuungane na familia na wale wana mau wengine wote. Maituyu ni arendetwo ni andu aitu, pastor na governor na senator witu arendete ciana ciake na ni arendete urumwe, na ni jiona maheo marie ni mekwaria uhoro ucio. Tutikũnyarirwo ringi bururi-inĩ tucareirio wiyathi ni maitu toyo tukurugama kindete twarie na tukauga haria maundu mathie uru. Magitongoria ni Senator John Methu wa Nyandarua, Mũmbunge Jane Kĩhara wa Naivasha na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia Kĩtwa Rũgũrũ hamwe na MCAs kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria, na ũguo anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate ti kwaga maragĩra gĩtĩo President William Ruto na thirikari, ĩndĩ maronania mĩtangĩko ya mũtũrĩre kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Hii siasa ikiwa mbaya, hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi, na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. Wakati umepatia askari badala wapeleke kotini wanawachilia. Sasa itakuwaje hawa askari kama hawako wanafanya kazi na huyu mtu wa tear gas walimwachilia? Mtu akishikwa anapelekwa kotini. Mbona yeye hajapelekwa kotini mpaka leo? Tire muthamaki we orageria. Muthamaki ni ari prefect wake wetagwo Ngai, muthamaki wa thamaki. Deki na kuga kiria giatuma kona Rigathi wa Gachagua ahurwo na anyarirwo. It is because Rigathi Gachagua, he stood against vices in the community. He stood against demolitions of our properties. He stood against SHA yenye mpaka sai haieleweki. Sema abduction inafanywa na kikosi ya Rigiji ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha, Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Thirikari ĩno nĩ yugĩrĩrio nginya ĩtĩkĩre kũruta wĩra. Kwĩna indo iretwo chief, thibitari andũ matirahota gũthondekeka. Ciana rũciũ andũ nĩ amakuona akorwo governor nĩ araugire nĩ egũtũhe basari model ya gũthomithia ciana nginya grade na nditire irakwo. Ũragĩtheka gũtũrutĩra wĩra ũcoke weterere tũkũhũrĩre hi. Do not provoke the youth of this nation. The spirit of Gen Zs will awaken and you will not love it, because we will talk for our fellow youths. We are the mouthpiece of our fellow youths. Nĩ kuma na wagagu igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩanjĩrĩria thutha wa kwĩrĩkana ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ egũtanyagwo gwĩkinyia kuo, no ithenya-inĩ rĩu arĩria mũingĩ ũyũ na njĩra ya thimũ. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kilimanjaro Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.